Asante sana. Ndero nĩ tũrathiĩ ũguo tũkĩhana ta tũgũikĩria. Tũtwerekeire kũrĩ Msamakweli. Kũrĩ tũgũthiĩ kũrĩ Msamakweli. Next week we have a free medical camp at Kamwangi Gatundu. North All Intensive Medical Camp. Mangu Ward Youth Leader ogwetwo Tasan kogwa ndo akũrĩa Kamwangi. Please mumenye mwikiwe gĩgũka thiũrũrũ thiũcekwo vitu wega pio. Asante sana kama KJ Joy Irogo hi Mike Nderito. No mama mena diabetes na akoretwo akirwara mahoha matarathira na rĩu ena thiota kĩara-inĩ nĩ thita ena thita kĩara as we speak thibitarĩ na arerirwo no akomire nĩgetha arorwo wega. What could be the problem? Nĩnjũĩ nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu. But most importantly nĩguo tũgĩtwara nĩguo tũingĩre ũhoro-inĩ ũyũ rĩ nĩ ndoka thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ ndaingĩra be it anywhere or no go private kana nĩ harĩa dispensary ta tũtware makinya marĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ namo. Ngĩgakinya haha nĩ ngũthecwo, ngĩgakinya nĩ ngwĩrwo nĩ malaria, ngĩgakinya nĩ ngwĩrwo asa we tutirona thĩna. Nĩ makinya marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkinya? Kĩũria kĩega mũno. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, first of all ũngĩgakinya hau nĩ kũrĩ kũingĩra thibitarĩ mĩthemba ĩtatũ. One nĩ kũrĩ iria twĩtaga outpatient. Outpatient harĩa tugaga gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wĩna appointment kana ndũrĩ na appointment. Nĩ warehe. All right. Nituge nĩ waingĩra gwakwa. The first thing wagĩrĩirwo nĩ gũka nĩ reception. Tondũ one thing reception nĩho tuoyaga details ciaku nĩguo cingĩrio data-inĩ ya thibitarĩ ũmenyeke wĩ hau. Na the other thing twĩkaga nĩ tũgeragia nĩguo tũmenye wĩ namba cigana tondũ rĩngĩ ndũngĩkĩanjia nyingĩ kũrĩa wega next andũ othe ũrĩa wĩna hinya ingĩrĩ ũrĩa ũtarĩ na hinya nĩ waheo kandi. Wacoka kandi rĩ ũcokaga thĩ wambe ũhorere. Wahorera rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo triaging. Na triaging nĩ harĩa nurse kana mũndũ ũrĩa thibitarĩ cagũrĩte wĩna medical training akuoyaga agakũingĩria karumu. Kĩndũ kĩa mbere ambaga gũkũria kana gũconfirm kana nĩwe na kwa nĩ namba cia thimũ iria system ĩrĩa thibitarĩ hũthagĩra. Tu agakũria woka nĩkĩ. What he is doing or she is doing nĩ gũterera ũhorere nĩguo acoke oe blood pressure na what we call the vital signs. Wona wamwĩra kĩrĩa eka nĩ akũragia ũnyuaga ndawa irĩkũ. Nĩ ũrĩ wathĩnjwo, nĩ ũrĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ pressure on non-communicable diseases especially nĩcio kana ũkorĩ na mũrimũ wa kũrĩngĩ kũgwatania kũria kana hihi nĩ kũrĩ mũndũ mũrwaru mũciĩ. All those. The next thing wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ndũrĩ ũrona ndagĩtarĩ kana ũrĩa wacainĩtwo provider ũrĩa wĩ kũu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩndũ gĩtagwo vital signs. Na vital signs ikoragwo arĩ 1 blood pressure, 2 heart rate, 3 ukoyo pulsax. Pulsax nĩ kuona ũrĩa mwĩrĩ ũrapafuse oxygen. Katũthi ikinya gwa ikinya. 1 ngamba ngathimwo pressure. 2 na to triaging nĩ ngũkora nĩ kĩgĩatũma twĩke ũguo to nĩ gũtũteithia tũmenye kana where we put you through kana nĩ gweterera kana we ndwagĩrĩirwo nĩ gweterera. So wambia ũcekwo pressure. Number 2 ũcekwo temperature yaku kana wĩna fever. Number 3 ũcekwo heart rate yaku. Ngoro irorwo irateng'era atĩa mwĩkĩraga gaka ĩno nĩ ya ngoro no marĩ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ no ũnyitwo ĩno ĩtagwo radio pulse one no anyitwo ũguo na arore tha kana arore kĩrĩa areka nĩguo ahote kũmenya ngoro yaku ũrĩa ĩrathiĩ. Ĩno nĩ ya blood pressure. Rĩu ĩno nĩ harĩa pressure. Stethoscope nĩ ya blood pressure. Okay. Then ahota nyingĩ macini ici ng'eni ciũkĩte wekĩrwo gĩcekwo pressure rĩ nĩ taraga heart rate yaku ĩha. Nĩ kũrora ngoro yaku. Ĩgakwĩra pressure ĩhaha na heart rate yaku ĩha. 3 he kanyamũ kangĩ wĩkĩragwo kara-inĩ na kau nĩ gakũnyita ũrĩa mahũri maku mararuta wĩra. Karĩa karũmaga. Nĩ ĩtagwo pulsax. Nayo kĩrĩa ĩroraga nĩ rĩrĩ. 1 twambire twaceka pressure na nĩ tũĩ pressure is stages. Assuming woka na pressure ya 80 over 40 na heart rate yaku ĩ 120. So mũndũ ũcio to nĩ atũrinĩtwo gũtriage nĩ agĩrĩirwo kũmenya mũrwaru ũcio mũrwaru mũno. Either na infection kana na dehydration hena process no ũcio ti ũrĩa tũcokagia harĩa eterere. Ũũ nĩ ũrĩa gũikagio mbere athiĩ at least anjio gũtanga. Tu rĩngĩ nĩoka ena fever especially rĩngĩ okorwo nĩ ciana. Yes tũkĩmenyaga nĩ tũdocumentire fever rĩ no tũ control tondũ kũrĩ ciana nyingĩ ingĩgĩa fever igĩe na kĩndũ gĩtagwo febrile seizure.
3 okorwo mundu yo oxygen ciake itira perfused tondu ego nä korwo ä 92 and above. However, andå arä a mananyua thigara for a long time mena må rimå twä chronic COPD, obstructive pulmonary disease, ningä nä manduaga wega in their 89 90s. No mwana angä å ka akorwo pulse yake ĩites kana mũndũ mũgima akorwo ĩites, ũcio nĩ aikio mbere, at least aheo oxygen, anjie gwĩka atĩa. So is you triaging nĩ kũ stratify mũrwaru ũyũ nĩ ũrĩkũ. Warĩkĩrio rĩ, nacio kuoya negere ndagĩtarĩ aingĩra rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũgũteng'erera kĩkĩ. Ideally ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ akuone arore information ĩno aheo, to nurse ndegwĩkaga ũguo just aikie computer-inĩ, nĩ ndagĩtarĩ a review na arore ndawa, oe kĩndũ gĩtagwo subjective information, woka nĩkĩ, yanjirie rĩ, kũrĩ mũndũ mwaru neutral, all this information yoyo, tondũ kĩrĩa twĩkaga Mike, mũndũ agĩũka, you don't know, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩkuona, na ndagĩtarĩ ũgũkuona akwĩra we nĩ homa nĩ gũkũhenia. It's all lies. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuona mũndũ uge nĩ kĩna, wagĩrĩirwo nĩ ũcoke thĩ woe 75 to 80% ya diagnosis, it's just the history mũrwaru arakũhe. Mũhe time akwĩre akũhe information ĩyo. 2, ũrore ndawa iria aranyua na kũrĩa rĩngĩ history yake na family yao kũrĩa kĩhiana. 3, wĩke kĩndũ gĩtagwo objective. Nĩ akiuga nĩ arakorora, mahũri nĩ marahuiz, nĩ ahinganĩte mũmero, ena ngai, matũ nĩ marwaru. You have to wĩke physical exam. Genealogy ĩko Ndũkĩmĩoire family yao, okorwo oka to nĩ arathuguma mũno rĩ, kwanyu nĩ kũrĩ cukari, kwanyu nĩ kũrĩ thĩna wa mathugumo, nĩ atete weight, kwanyu nĩ kũrĩ thĩna wa cancer. Ĩyo nĩyo genealogy, tondũ wanjagia chief complain nĩ kĩrĩa mũrwaru, nĩyo yandĩkagwo ũrĩa mũrwaru auga. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-guess, auga nĩ ndĩrona Jesu andĩka aiga nĩ ũrĩa aiga. Koguo ũrenda kuga atĩ 70 to 80% ni through the information mũrwaru ena answers. What we do beyond gwĩka physical exam, gwĩka labu nĩ gũ-confirm mũrwaru ũrĩa twĩrire. So wona subjective wamĩoya wega, ũrore history yake, either kana nĩ anyua ndawa, nĩ arĩa athĩnjwo, kana nĩ anyua njohi, nĩ anyua thigara, family ya ũrĩa hiana, immunization yake hiana atĩa, ĩka physical exam. Na physical exam no wĩke detailed kana focused. Focus nĩ harĩa auga okorwo mũndũ nĩ arakorora rĩ, tiga gũceka prostate. Okorwo mũndũ nĩ ara mathugumo ena thĩna rĩ, to nginya anjie gũceka nyingĩ, you know maũndũ marĩa mangĩ associate. Then through that no agĩrĩirwo nĩ kũget nĩ lab irĩkũ guoya, tondũ ideally na most hospitals ciĩna lab, utilize that. No, ndũkamĩ overdo tondũ nderirwo nĩ mũthigĩtarĩ gwakwa Dr. Bracco, don't order a lab ũtoĩ gwĩka atĩa nayo. So order focused examination. Tarĩ mũrwaru okorwo nĩ ũkiuĩtwo nĩ ũgĩthomithĩtio mũndũ aimba magũrũ, rora ngoro, pressure ikarĩte, rora ndawa iria aranyua, rora higo. You can do ceke sukari, focus testing kũrora nĩkĩ kĩreka. Koguo gaziro ino karora. Yes. Now nĩ kũranda, you kind of know hiana igo nĩ yaona kana nĩ yona harĩa nyama ĩrĩ gũthiĩ ũrorete kũrora, and you confirm you do that lab. Na preliminary assessment and plan, kĩndũ kĩrĩa wona rĩ, then nĩ gĩkũhota no ĩre mũrwaru okorwo kũringana na ũrĩa wanjĩra, ũrĩa ndĩrona na ũrĩa physical ndĩrona, haha nĩ hororete. And be as open as much as you can harĩ mũrwaru waku, tondũ ũtarakĩhide. Na reke ngwĩre, if mũrwaru nĩ kuma hau muona na mũrwaru, tondũ ũrakĩona ũmwe kana erĩ ũrona ingĩ, mũtigũcoka muonane rĩngĩ, andũ kũririkana ũrĩa njĩkire atĩa. Wagĩrĩirwo nĩ kũmwe from here more educate on the diagnosis. Told if mũrwaru nĩ arĩ na compliance na nĩ yonekanĩte, studies has been done, compliance ya mũndũ is equivalent na information ĩrĩa wamũhe. Na tiga nĩ gũkũ gwitũ mabũrũri mangĩ ũheagwo pamphlet, ũgathiĩ ũkandĩka malaria, computer ka print information ĩrĩa yothe thibitarĩ ĩ-approvĩte, atĩ ũkĩinũka malaria mau nĩmo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya. And then you have to have a follow up. Ngwĩre rĩu rĩ, tondũ nĩ ndona ũũ rĩ, we koma, we ikara harĩa within a 24 hours tone ya maũndũ megũthiĩ, kana thiĩ in a week or 2 months depending na atĩa gũgũthiĩ, no explain mũrwaru ndawa ici ndakũhe no yahota gwĩka atĩa because actually ideal ndagĩka 10 nginya 15 is the ideal wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo spend with the patient. Ti ndagĩka 1 kana 2 tondũ the thing is mũrwaru ũyũ ndanoka tondũ nĩ ekwendaga gũkuona.
most people maroka thibitari ungemoria Ndeukite ngeithi. ndeukite ngeithi murata wakwa etawa gunywa ngiukaga ni ndiroka ngeithia uthondeke ni tukwaria because ndunoka okire to ni murwaru. Now what you do matters at that point. Riu kirekere na kire tuhitagiria ni ati na wandu aitu matiuragia. I have always persistent call you hena kiuria kingi mahiana atawama murika no theri no ekatia. So at that point through that ni ugucoka wone na system wino CSC most of the people ngiuria andu amathia kana ke that's what happens. Okay ni tukwenda muno guthie thiini wa process hiyo tugicoka hanini please mo twetikiria tu twe break ino ni tukirora haria nawe mukwa warugire to no igwa process ino uria roka tukora haria mukwa warugire ha na no kwariria andu mundu wi handu urathithira through ingona ti higo kana ni kaundu ni arathire ira arerwo murimu waku wa sukari ukinyete haha aramaka process yo ya kwamba kwiru kwamba kumaka ni process iri ku mundu athiagira through ugigakinya haha o ati ni uguka guku kimuri no twire o niguo gwekekire twikirie ndawira ina ne gutura libido kuri arume tondu ani arume yonanagia atia kugwa kana no kuonania ta ari murimu twikirie